Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 10 muraini wa kanana ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarurukaga, wewe Ngai uyoirwo ni tha, wewe Ngai uyoirwo ni utugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai torio turaga muoyo, twarugama mwanya-ine na ithenya-ine twi kigongona-ine giaku, tukiaria kuohorwo gwa athuri aya, tukiaria kuhona gwa athuri aya, tukiaria kuohorwo gwa atumia aya, tukiaria kuhona gwa atumia aya. Nitugakorwo na kahinda ga kuhoera aria magumeirwo ni ndwari. Ndaguthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kuhonia aria metikitie na manaroho. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na muno makiria gukuma mirimu ya mimituko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu, ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ, moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ, kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira, mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatu kuria Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Mũthenya ona
utuku niumenyagirira wega maitho maku ni mabarara kuri utheri na kuri nduma. Nitukenagio niwe Ngai wa iguru, nitukenagio niwe muriithi mwega, twiga we niwe Ngai witu, we niwe muriithi witu, ti theru ni utumenyereire, ni utuhete gia kuria na gia kunyua, ona ugatuhe nguo cia kwihumba, ni ututigithukanitie na mathina na mirimu na cioho ciothe cia Saitani. Ni twagucokeria ngatho, twiga wi mutheru Ngai, ni ngatho muriithi mwega, ni ngatho Ngai wa iguru, ni twakwambararia muno, ni twagutugiria muno, ni tui wi Ngai witu, wi Ngai utegututiganiria, wi Ngai utugitirite, wi Ngai utumenyereire, wi Ngai utuhotanĩire, mawĩra-inĩ maitũ nĩ ũtũririkanĩte, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũtũhotanĩire, twanĩrĩra twiga wi Ngai, twiga wi Ngai, twanĩrĩra twiga wi Ngai, wi Ngai utuhotanĩire, wi Ngai ũtũririkanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ twagucokeria ngatho mũrĩithi mwega, ngumo na ũgooci igũcokerere, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ, twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, twoiga nĩ wagĩrĩire Mwathani, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwambararia twoiga nĩ wagĩrĩire, twagũtũgĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakwĩnyihĩria twoiga nĩ wagĩrĩire, twakũinamĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ wagĩrĩire, indo-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wagĩrĩire, twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma, twoiga nĩ wagĩrĩire, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene gĩkeno, twoiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga nĩ wagĩrĩire, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia, ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka, we nĩ wagĩrĩire, tũtirĩ haha nĩgetha tuonwo nĩ andũ, twĩ haha tũgũkenie, tũkwambararie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, twambararia moko maitũ na igũrũ, twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga nĩ wagĩrĩire mũrĩithi mwega, nĩ wagĩrĩire Ngai, anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, na ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka, we Ngai nĩ wagĩrĩire, we nĩ wagĩrĩire Ngai.
Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku. Nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku. Nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku. Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ. Ngai tuoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. We ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ. Twanĩrĩra tuoiga nĩ wagĩrĩire, we mũrĩithi mwega. Jehovah Jireh, nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Thank you, Lord. Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku. Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku. Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku. Anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yaku makũrĩ Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo ũtari ũguo ũtariĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi. Gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa atumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wagĩrĩire gũtũũgĩrio na kwĩnyihĩrio. Nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku warie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online. Ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao. Tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu. Wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, mawĩra-inĩ maku, mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai Baba anjĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra
Uthabie nĩngwerũha ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgoocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgoocaga ndũkandige
ona ndugetikire ngonyo geku. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwiharĩrĩriei mugie na migunda mirathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere ya andũ 5 tũkũmahe na 150 offer. Arĩa twĩnao gũkũ mũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka. Nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100, 190. No arĩa megũka mbere nĩ 150. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wamboi. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tukaruka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe ngaigĩra meciria-inĩ makwa
ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. Na mathaithana nĩ amu ituteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Ũthingue wa airĩtu na ũtheru hamwe. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we gutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai. Ni wega Ngai, ni wega Ngai. Ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai. thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndietoria itarĩ nawe,
ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo. Gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan, tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ, tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ũyũ waragia na cioneki na iroto, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte.
ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa, nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ, nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga, nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ, gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ, ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Maga kwĩrira na gwĩtaũkwo na memenye, wĩra ũyũ ndũngĩoroteka,
wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩothikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ĩno nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thank you mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime.
nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nigetha tũingĩre ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ, tũkorwo tũkĩhoya Ngai, tũkorwo tũgĩthaitha Ngai, na tũkorwo tũgĩtĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthiĩte na mbere wega na no tũrona Ngai arĩ wa mwena witũ ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũhoro-inĩ wothe wa ũtungata ũrĩa tũratungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tuonete hinya wa Ngai na nĩ tuonete ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai areka, maũndũ manene ma kũgegania na ma kũmakania. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtũrie thaini ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ wa programu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Kei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ twakũnenehia Jesũ witũ na nĩ twagũtũgĩria mũno. We nĩwe Ngai gĩkeno gitũ na nĩwe Ngai thayũ witũ mathaa-inĩ maya. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we nĩwe twĩhokete na nĩwe twĩrĩgĩrĩire. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na nĩwe Ngai ũrĩa twĩgocaga. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai ng'eni. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ngai itaiguaga na ngai itahihagia. No tũkũinamĩrĩra Ngai mũtũra muoyo, Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũrokire gũkũ mũhuro wa riũa, ũranyarirwo, no ũranyaririrwo nĩ tondũ wa wega waku na wĩra waku ũrĩa ũrokĩte kũruta. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũratoranirie. Nĩ wega tondũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Ũhotanĩte nĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ waku. Ũhotanĩte nĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũragũtoranĩirie. Rĩu twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ tũtingĩhota gũkinya kũrĩ Jehova Jireh tũtagerete harĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtherio meciria maitũ nĩwe. Twahoya gũtherio ngoro citũ nĩwe. Twahoya gũtherio ngoro na mĩĩrĩ ĩno itũ nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twakũria ũrekererie presence yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrekererie hinya na ũtheru waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Kĩrĩa tũkũrathima ũrathime Mwathani. Kĩrĩa tũkuoha wohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtoranĩria na nĩ ũgwĩka maũndũ mega. Nĩ thengio nĩ tondũ kĩrĩa tũkũrathima nĩ ũkũrathima. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndatia kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera YouTube-inĩ na Facebook-inĩ, Theophilus TV online, arĩa maratwĩrorera mũthamaki wa thamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Ndamaneana harĩwe nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Aya nĩo ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maigue mũgambo waku. Aya nĩo wĩtĩkĩrĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makorwo meho, makĩigua ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Tuge amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana, tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na tũkorwo tũkĩruta wĩra wa Ngai hamwe, tondũ onawe nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Ngai, onawe nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai, tondũ tiga nĩ kwamũrwo nĩ Ngai ndũngĩrĩ ho ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na ndũngĩrĩ mũgambo-inĩ ũyũ wa Ngai, na ndũngĩrĩ ho ũgĩthikĩrĩria tũkĩnyitanĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ nawe. Ũguo wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgathurwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na wĩ ndungata ya Ngai na wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria.
mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame nama niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ neririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ nĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matuku 7 rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe itũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke meru nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ tũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ nĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matuku 7 rĩkiuna kwa ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe
ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi ukiuga atĩ nĩũkagarũra meciria oro ciothe matuĩke merũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire kĩũra nĩũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna ngo nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte othi ngubaba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ wĩna irathimo mĩthemba yothe Ngai wĩna iheo cia mĩthemba yothe mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa tũthikĩrĩrie hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩnenehia tondũ nĩ itheru nĩtũkwenda kũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya Jehova Joshua nĩ kũrũgama rũgamire mwanya-inĩ akĩmenya ndegũconorithia maguta marĩa wamũitĩrĩirie nake akĩgiria rĩtwa rĩaku rĩconorwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki ũhoti waku wainainirie nginya athamaki a thĩ hinya waku na guoko gwaku kwainainirie athamaki othe nake Joshua akĩmenya ndeconorithia maguta Joshua akĩmenya ndegũconorithia wĩra waku nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ
ukiretie ginya tunua twa athamaki ni tondu wi Ngai ukiretie ginya tunua twa andu aria mari hinya ni tondu wi Ngai ni ndagutia ndagika-ini ino na ithaa riri we muthamaki wa thamaki ngitikia hinya uyu ni waku na uhotani uyu ni waku Mwathani ni ndakwenyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni ndakwenyihiria muno we uikarire gite gio thingu na gio theru ni ndakwambararia muno we Ngai kigongona kia ma kigongona gio thingu we niwe wari na ithanduku ria mwihitwa waku na riria Jorodani yarionire ni kura yorire riria Jorodani yarionire rigithiururuka Jeriko Ngai kigongona kia ma matuku 7 ithanduku riu rikiunanga na rigithethera ni ngugutia ni tondu wa kiugo giaku kiria giguthethera thino yothe Ngai kigongona kia matu-ini kiria giguthethera na kiria gikunina uthamaki wothe kiugo giaku kiria gikuharagania mihianano yothe kiugo giaku kiria gikuharagania magongona mothe maria marutitwo matakugocithitie na gikuharagania aria maramaruta na magongona mao ni ndagutia we muthamaki wa thamaki ni ndagutia we Ngai wa iguru ni ndakunenehia we uikarire gite gio thingu na gio theru tondu uhoti waku Jehova wainainirie ngoro cia thamaki aria othe matuire Kanani uhoti waku Ngai wa iguru tondu uria mehokete mihianano na we nduri Ngai wa mihianano we ndutari uguo ithe witu ni ndagutia hwaini uyu tondu mihianano iria ihoketwo bururi-ini uyu mihianano iria ihoketwo thino yothe ni ugutigirira ni yaharagana ni ugutigirira ni yaharagana ni ugutigirira ni wamiukirira na ni waming'aurania thiini wa ritwa ria Jesu we ndutari uguo Mwathani athamaki manehoka uthamaki wao itonga cianehoka utonga wao no ni ngugutia Ngai wa iguru tondu ngoro cia thamaki aria othe matuire Kanani tondu mehokete mihianano Mwathani Ngai kigongona kia mariria waingirire kuo ukiharagania mihianano yothe ithanduku riaku rigithiururuka rikimomora thingo ciothe iria ciakanitie Jeriko iria ciakanitie Jerusalemu cikimomoka ni tondu wa kiugo giaku ni ndagutia we muthamaki wa thamaki ni ndagutia we Ngai wa iguru we utacenjagia no tagarurukaga harurukia hinya no nene waku thiini wa bururi-ini witu wa Kenya umomore magongona mothe mohoi wa mihianano umomore mahinya mothe makuria gutugiru muno nigetha unene waku wonekane Mwathani ni thengio Ngai kigongona kia ma ni thengio Ngai kigongona gio thingu we munene wa nene we muthamaki wa thamaki we Ngai mwene hinya wothe githe tiwe guikurukira athuri githe tiwe kuharurukira atumia githe tiwe kuharurukira anake na iretu ona ciana cia ngenge aria makwihokete o mahithe tondu marurume maku marorete kumomora hinya waku urorete kuguithia mahinya ma thamaki maria marainamirira mihianano no aria magwetigirite athuri aya ndamahitha moko-ini maku aria makwendete hatari uhinga na nganja ndamahitha moko-ini maku atumia aria marongoragia ritwa riaku aria mariraga na kigi ni tondu wa utungata waku Jehova me guoko-ini gwaku anake na iretu aria maracakaya ni tondu wa ruo rwa wira waku ni ukumahonokia Jehova ni ukuhonokia ciana cia ngenge cia andu aria makwihokete ni ukwigocithia Ngai ni ukwionania Ngai ni ukuonekana muthamaki ugiuka kuharagania ugiuka kumomora hinya wohoi wa mihianano thiini wa bururi-ini uyu ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini athamaki manehoka mihianano athamaki manehoka hinya wao manehoka barathi cia ita manehoka utonga wao manehoka ugi wao na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ turakwĩra nĩwe twĩhokete Jehova turakwĩra nĩwe twĩhokete Mwathani ririkana Joshua
niwe wamuthurire no kimwira atuike mundurumeki ukimwira atuike njambaki tondu ni ahanite ta ngeinaina ni tondu wa gutigwo ni Musa nowe Ngai wa iguru ukimumiriria ukimwira githiti nie nguthurite githiti nie ngwamurite niwe ugutwarithia wira uyu na mbere nake akirugama ta mundurume hakigiria ritwa riaku riconorwo maguta maria wamuitiriirie ri ndamaconorithirie kuri nduriri nindagutia we Ngai uyu irwo ni tha nindagutia we Ngai uyu irwo ni hinya ndirenda kuingira nyumba iria ciothe ihoyagwo mihianano gutekumakania hinya wao tari atia unene wao tari atia bururi-ini uyu wa Kenya wa muthamaki wa thamaki mihianano ino ni kurakaritie ndirenda kuingira makanitha maria mahanditwo na uhoi wa mihianano we muthamaki wa thamaki we Ngai mwene hinya wothe we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini hotithia Ngai kigongona kia matu-ini hotithia ni tondu we niwe unjui na we niwe uthurite we niwe unyamurite maguta maria unjitiriirie ndikureka bururi uyu ucambe ndikureka bururi uyu uconoke na ndimaconorithia kuri nduriri no ni ngukuhoya Ngai wa iguru ngikwira ng'aurania Jehova ng'aurania Ngai uhoi wa mihianano thiini wa bururi-ini uyu ndukae Ngai kigongona kiama ndukae gwika uguo ndukage gwika uguo tondu waga kung'aurania Ngai uyu twitikitie niekwagirwo kiene haruruka ng'auranie uhoi wa mihianano kuma uria munene nginya uria munyinyi ukanigetha wigocithie we Ngai uyu irwo ni tha we Ngai uyu irwo ni utugi we Ngai uyu irwo ni uhotani nindagutugiria muno ukanigetha uingira makanitha-ini kuria kuhoyagwo mihianano na andu matiui na matimenyaga no kurumirira marumagirira ni thengio ni tondu ni uguuragia maundu maria me hitho-ini ningugutia Ngai wa iguru ningugutia muthamaki wa thamaki ugiuka kung'aurania ugiuka kweheria igongona ici ciothe nigetha urute wira Mwathani ningugutia muno muthamaki ningukwenyihiria muno micii iria kwanambarario mihianano ni ugukana nigetha uingirire wira uyu ni ugukana nigetha urute wira uyu ndambararia moko makwa na iguru Mwathani twi hamwe na aria turi nao kigongona-ini giki aria matwiroreire na aria maratuthikiriria tugikwira ni twanoga ni uhoi wa mihianano thiini wa bururi-ini uyu ni twanogio ni mihianano ino ukoming'auranie ukomithengie Ngai kigongona kia matu-ini we Ngai wa uthingu we Ngai wa utheru we Ngai uyu irwo ni tha ng'aurania mihianano ino niwe tumite andu maguturikire maria na manyua magaguturikira maria na manyua makariganirwo niwe ni thengio Ngai wa iguru tondu ni ukwigocithia ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we Ngai uyu irwo ni tha ni thengio we Ngai kigongona kiama ng'aurania uhoi wothe wa mihianano nyumba ciothe irutagirwo magongona mohoi wa mihianano thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya kaunti ciothe citu iria iri bururi-ini uyu Mwathani ndambararia moko makwa na iguru ngikwira ng'aurania mihianano ino ukanigetha umithengie ukanigetha hinya waku wonekane ritwa riaku rirotugira aria mekuigua mugambo waku na magaruruke githi tiwe watumite Gideoni aciarwo nyumba-ini ya uhoi wa mihianano githi tiwe wamuthurire githi tiwe wamwirire athie ng'auranie kigongona kia Ngai cia ithe aria megwitigithukania na igongona ici Jehova Ngai kigongona kia matu-ini aria megwitikira guthambio ni thakame ya Jesu Kristo Ngai kigongona kiama aria megwitikira kuhunduka
hithe Daudi ti kumenya aramenyire aramenya ni ihinda rĩa kũhũndũka ni ihinda rĩa kwĩnyihia Jehova marekere no matigithũkanie na ihumo ciao nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthamaki we Ngai ũyũirwo nĩ tha we Ngai ũyũirwo nĩ hinya atumia arĩa marĩraga na kĩgigongona-inĩ nĩ mathirire Mwathani nĩ tondũ wa kuohwo meciria nĩ mĩhianano athuri arĩa makinyagia thamanji nĩ mathirire Mwathani nĩ tondũ wa kuohwo nĩ mĩhianano anake arĩa wetaga njamba mathire kũ airĩtu arĩa metagwo ikeno mathire kũ woi mũthamaki wa thamaki ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha harũrũka ũigue tha Mwathani ũringwo nĩ tha mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũgũgwathĩkĩra ithuĩ harĩa mekũgarũrũka nĩ megũgwathĩkĩra rĩrĩa wakinyithirie magũrũ kwa Iburahĩmu gatagatĩ-inĩ ka mĩario yaku na Iburahĩmu wamwĩrire ona kũngĩoneka ũmwe tu ndũngĩng'aũrania Sodomu kũngĩoneka 50 kũngĩoneka 10 ona kũngĩoneka 5 ũkanĩgetha wĩgocithie ũkanĩgetha wĩgocithie ũkanĩgetha wĩonanie nĩ wega we Ngai mũruti wĩra hamwe na ithuĩ twĩ moko-inĩ maku Baba twĩ moko-inĩ maku mũthĩnjĩri harũrũka thengie ruo rũrũ ngoro citũ no kure iroira twĩna ruo rũtaratararĩka rũtaramenyeka ũrĩa rũtariĩ rũtingĩtarĩrĩka wega no harũrũka Mwathani nĩgetha wĩgocithie Ngai harũrũka mwene hinya harũrũka mwene ũhoti harũrũka mwene hinya harũrũka mwene ũhoti kanitha-inĩ kũrĩa ũgocagwo-rĩ kanitha nĩ ciagarũrirwo cigĩtuĩka cia kũina nyĩmbo cia mwĩtuĩro ikaga gũkũgocithia ũnabii ũgĩthira ũkĩhandwo ũnabii wa maeni kiugo gĩaku gĩgĩthengio cigĩtuĩka sarakasi no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa Iburahĩmu Isaka na Jakubu we watoranirie rũgendo rwa andũ aya torania rũgendo rũrũ rwitũ tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hinya nĩ waku Mwathani no ũhotani nĩ waku hinya wa mahoya nĩguo gũtũtoranĩria we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ harũrũkia hinya na ũnene waku ũkanĩgetha wĩrũĩrĩre ũkanĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ng'aũranie wĩra wothe wa ndaimono mĩhianano yothe nĩ ng'aũranio ahoi mĩhianano maga kũgarũrũka na kwĩrira na gũtungata Ngai ũyũ wa Isiraeli nĩ mamenya gwĩ guoko nĩ harĩ na guoko kwĩ hinya mũno kũĩ kũharagania kũĩ gũtungumania na kũĩ gũtira wega nĩ thengio Mwathani kũngĩkinyanĩra mũthamaki Daudi nĩ kwĩnyihia nyihirie agĩkũrutĩra igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku na itheru ũkĩmũhotanĩra nĩ tondũ wa hinya waku ũkĩeheria mũthiro thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli ona rĩu nĩ ndĩretĩkia harĩa mekũigua mũgambo waku magarũrũke menyihie na mehumbe ta ma wa ikũnia nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka Ngai nĩ thengio mũthamaki wa thamaki thank you Lord Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya na ũnene waku harũrũkia ũtorania waku harũrũkia ũtorania waku Ngai harũrũkia ũtorania waku nĩ kũrĩ na ruo rũtaratarĩrĩka wega no ĩka ũndũ wa kwĩgocithia nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgĩgũtungata mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai reke twĩke ũrĩa ũkwenda Mwathani nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thank you Lord thank you Lord wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki wĩgocithie we Ngai ũyũirwo nĩ tha gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ tiga kũitho thiũ waku hĩndĩ ya maithori
uhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kuonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothiũ aku hĩndĩ ya maithori matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova we mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa thuri na atumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothiũ waku hĩndĩ ya ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothiũ waku hĩndĩ ya maithori kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothiũ waku hĩndĩ ya maithori tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũithothiũ waku hĩndĩ ya maithori o harĩa mũndũ arĩ ambararie moko make na igũrũ nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai we ũratwĩrorera ũrĩ YouTube-inĩ ũrĩ Facebook-inĩ tũroigire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ tũthaithe Ngai ndatheria moko ma andũ aya mambararĩtio na igũrũ na kũrĩ we Jehova ndamatheria na ndamamũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtuĩke wa gũthaithĩka ndũkarore mawĩhia na mawaganu maitũ ndũkae kũrora mawathe maitũ ndũkae kũrora ũhũthũ witũ no nĩ tũcokete na tũkarũgama wega njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ambararia moko maku na igũrũ o harĩa ũrĩ kana nĩ thĩ ũikarĩte rũgama wambararie moko maku na igũrũ wahota gũturia maru ũturie wĩ harĩa ũrĩ na wĩ kũrĩa ũrĩ nĩgetha tũthaithe Ngai ũyũ na nĩ egũthaithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki wa thamaki tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ hĩndĩ ya ruo rwa mĩrimũ Ngai kĩgongona kĩa ma tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ ruo rwa mĩrimũ yothe we baba nĩ ũrũĩ mathĩna ma andũ arĩa othe marĩ ng'endo-inĩ nĩ ũmoĩ no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũraririkana ithuĩ twĩ tũhũ tĩri kĩndũ gĩa kũbutha we nĩwe warutire wĩra na moko maku ũgĩtũkũmbania na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ ũguo mũthamaki twĩ wĩra wa moko maku ũguo Ngai witũ twĩ wĩra wa moko maku mũrĩmi ndaharaganagia maciaro make mũrĩmi ndacinaga makũmbĩ make mũrĩmi ndarekaga ikũmbĩ rĩingĩrĩrwo nĩ thũ
cia kuria maciaro maria mari makumbi. Ni agitagira, ni amenyagirira. Menyerera ngoro cia athuri na atumia. Gitira ngoro cia atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tugitire kuri thu cia maroho maitu. Tugitire kuri ndaimono cia mĩthemba yothe. Haruruka nigetha tugitire. Haruruka nigetha tuhonokie. Nigetha wike maundu ma kwigocithia. Ngai menya ithuĩ twĩ tĩri. Menya ithuĩ twĩ tũhũ. Mĩĩrĩ ĩno ririkana nĩ ya kũbutha. Tiga marakara mũthamaki wa thamaki. Tiga marakara we Ngai witũ. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. We ũtũũraga wĩ mũthingu. We Jehova ndũire. Musa arerirĩirie gũkuona. Ũramwĩra no akuire. No nĩ ũrahĩtũkĩire mbere yake. Na aroiga nĩ Jehova ũtũire. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Marakara tiga Ngai. Ngai Jehova Jire. Marakara tiga tũiguĩre tha. Tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩre tha we Ngai ũyũirwo nĩ tha. Tũiguĩre tha we Ngai ũyũirwo nĩ tha. Tũiguĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia. Nĩ twahera Mwathani. Nĩ twahera Ngai. Nĩ ithuĩ tũnyararĩte kiugo gĩaku. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithagia. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ twetĩkĩra tũrĩ ehia. Nĩ twetĩkĩra tũrĩ aganu. No marakara tiga Ngai. Daudi etĩkĩra na nyiha. Nĩ ũracotũmire mũraika acokie rũhiũ njora. Mũthamaki wa thamaki. Mũnene wa nene. Ririkana ngoro ici. Ririkana andũ aku. Nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie. Nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie wĩra waku. Nĩ ithuĩ tumĩte mũbango-inĩ wa wĩra waku. Nĩ twetĩkĩra Ngai. Githĩ Daudi ti gwĩtĩkĩra aretĩkĩrire. Ũramũririkana na ũramũiguĩrĩra tha. Marakara tiga tũiguĩre tha Ngai. Marakara tiga tũiguĩre tha mwene hinya. Marakara twehererie mũthamaki. Twehererie tu nĩ tondũ wĩ Ngai. Githĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bũrũri ũyũ tiguo ũitĩtwo thakame. Athuri makoraga atumia. Atumia makoraga athuri. Ciana ikoragwo nĩ aciari. Aciari makoraga ciana. Woi mũthamaki nĩ ithuĩ. Thakame ĩno ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twahera mehia. Maikuũ cia aciari. Gwa aciari makĩũraga ciana. Nĩ twahera mehia mũthamaki. Maikuũ cia ciana ikĩũraga aciari. Nĩ tondũ wa mbeca. Nĩ tondũ wa mĩgũnda. Nĩ tondũ wa kĩnyararo. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire Ngai. Nĩ ithuĩ Mwathani twambararĩtie mĩhianano thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Nĩ ithuĩ tũrahũthĩra mahinya ma kũgaywo na iwango cia mbeca. Nĩ ũrakarĩte Ngai. Nĩ ithuĩ Mwathani tondũ twĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We kĩgongona gĩa tha. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Nĩ twahoya kwamũrwo nĩwe. Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Bũrũri ũyũ Mwathani rĩ. No kuo atongoria aitũ macokanĩirie makanitha-inĩ. Magĩire kĩgongona gĩtĩo. Makĩagĩire twĩroreire. No nĩ twahera Mwathani. Nĩ twahera Ngai. Nĩ tũrĩ na ruo rũtangĩtarĩrĩka. No nĩ ũraruo na Jehova. Nĩ ũraruo na mwene hinya. Bũrũri ũyũ Ngai rĩ. Noguo kĩgongona kĩagĩirwo gĩtĩo. Gĩkaingĩrio teti. Gĩkaingĩrio ũrimũ. Gĩkaingĩrio irumi. Nĩ twahoya gũtherio nĩwe. Nĩ ithuĩ Ngai tunĩte maathani maku 10. Tũgeka maũndũ matangĩkũgocithia. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ithuĩ Mwathani twambararĩtie mĩhianano. Twambararĩtie biacara citũ ta Ngai. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩkĩte maũndũ meruo. Maũndũ me magigi. Jehova Jire. Mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũyũirwo nĩ tha. Harũrũka ũtuohere. Daudi ahera. Nĩ ũramwehereirie mũthiro.
Daudi ahera niramwereirie ruo ruru ukangai wiki undu ukamuthamaki wiki undu guku bururi-ini uyu ri no ku indo cia bururi citangitwo no kuo mbeca cia thĩni irĩtwo no kuo mbeca cia andũ arĩa makuĩte ciyĩtwo no kuo thĩni manyarirĩirwo nĩ gũgũkinyĩrĩire maithori ma thĩni nĩ magũkinyĩrĩire maithori ma atumia ndigwa nĩ magũkinyĩrĩire nĩ twahera Mwathani o gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai no kuo ihiko cia arũme kwa arũme ciambatĩrĩte mũno na nĩ iretĩkĩrio gũtungata igongona-inĩ o rĩrĩa maandĩko maku moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu ho kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo kĩrũgamĩte harĩa hatheru hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye ahoie mĩhianano arĩa marũgamĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme mũthamaki wa thamaki no maraina nyĩmbo atĩ nĩ cia gũkũgoca nĩgetha mahĩngĩce andũ meciria twehererie gĩko gĩkĩ twehererie Mwathani no twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa ũrekĩrwo maũndũ maya ũka Ngai ũtũiguĩrĩre tha nĩ twahera Mwathani nĩ twahera Ngai ihiko cia arũme kwa arũme Mwathani nĩ mũtararĩko mũru ũgũkinyĩrĩire tondũ ciĩ kanitha-inĩ ciĩ makanitha-inĩ nginya na thĩnjĩri Ngai makahikania arũme kwa arũme nĩ tũgarũrũkĩte Ngai tũgatiga mĩtugo itũ ya ũndũire ũka mũthamaki wa thamaki ũka Ngai mwene hinya wothe ihiko cia atumia gwa atumia nĩcio irĩ makanitha-inĩ nĩo maciarĩndĩ nĩo maturecara nĩ watongoria mĩaki no ime ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire nĩ wa kũithia nyĩmbo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũka nĩgetha ũtũrekere ũka nĩgetha ũtũiguĩrĩre tha harũrũka mũnene wa nene harũrũka na ita rĩa matu-inĩ harũrũka Jehova Jire we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũyũirwo nĩ tha nĩ twahera mawaganu maya nĩ twahera mũthamaki nĩ twahera Ngai bũrũri ũyũ Mwathani ũhoi wa mĩhianano nĩ mũingĩ magongona matarakũgocithia nĩ maingĩ ciana nĩ ciendetio nĩ aciari ao mathukuru marĩa ciana citũ ithomaga nĩ marũgamĩtio na ũhoi wa mĩhianano mathukuru maingĩ ciana citũ nĩ irakuĩra kuo citaneka kĩgeranio nĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ ithuĩ Mwathani twĩkĩte maya mothe Daudi akiuga nĩ niĩ njĩhĩtie githĩ ti niĩ ndĩratũmire andũ aya matarwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũka ũtũrekere Mwathani ũka ũtũrekere Ngai ũka ũtũthambie tũthere nĩ twahera Mwathani nĩ twahera Ngai nĩ twahera mũthamaki wa thamaki nĩ twahera Ngai bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani rĩ no kuo kũrarehirwo ndaimono ya mũirĩtu ĩretagwo Samantha ĩrekuĩrwo nĩ arũme nĩgetha mekenie na ndori no gũkũ ti kũndũ kũngĩ Ngai no nĩ twahera mũigua-tha nĩ twahera mũnene wa nene nĩ twahera tũiguĩrĩre tha nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũririkane tu Ngai thank you Lord tũiguĩrĩre tha mũthamaki tũiguĩrĩre tha we ũiyũirwo nĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ athamaki nĩ magĩte gũgwĩtigĩra anene nĩ magĩte gũgwĩtigĩra no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ũtũiguĩrĩre tha waganu ũyũ wothe wĩkĩkĩte gũkũ ũrĩa tũgwetete na ũrĩa tũtanagweta mũruki ũyũ wa mehia nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na nĩ ũrakarĩtio nĩ thĩ ĩno nĩ ũrakarĩtio nĩ bũrũri ũyũ no hĩndĩ ya mathĩna rĩ tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ marakara tiga Jehova marakara tiga mũthamaki tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ tondũ tunĩte maathani maku 10 tũtharanĩirie igongona-inĩ tũkahũrĩra ũmaraya igongona-inĩ tũkoraganĩra igongona-inĩ tũkarutĩra mahu igongona-inĩ tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũrekera mũthamaki wa thamaki nĩ ithuĩ tũkararĩtie uge waku marakara tiga Jehova tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ
toguo raiguire guthaithana kwa Daudi igua guthaithana gwitu Ngai tweiga moko-ini maku tumenyete we niwe Ngai witu we niwe gikeno gitu we niwe thayo witu na niwe gaine no tugine wa Jesu Kristo muthamaki wa thamaki twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen. Nĩ thengio muthamaki wa thamaki twahitha utungata wa umuthi thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha andũ arĩa matwĩroreire na matũthikĩrĩirie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũreganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndaimono. Gũtiramakania Saitani ekũgerera njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania ekũhũthĩra ũũgĩ ũrĩkũ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai ucio niguo tukuhuthira na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Karibuni sana aria othe tuli nao twi mwena-ini wa YouTube, Facebook. Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu muthenya wa umuthi no nginya tungithaitha Ngai na no nginya tungihoya Ngai ni tondu wa maundu maria mari kuo. Kiugo kiratwirire muthenya wa ira Daudi athaitha Ngai, Ngai uyu ni arathaithikire na angikorwo ni kiugo giki turumagirira na ni kiugo giki twathikagira ona ithuĩ tungithaitha Ngai tuteithĩtio ni Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai witu ni egutuigua. Ruo ruria ruri bũrũri uyu ni rukinyereire Ngai, maheni maria mari bũrũri uyu ni makinyereire Ngai, waganu uria uri bũrũri uyu ni ukinyereire Ngai, kuragana kuria kuraganĩtwo bũrũri uyu ni gukinyereire Ngai, ihiko cia rume kwa rume, waganu uria wothe wikuo Ngai witu ni murakaru niguo. No twathaitha Ngai na tuhugukire Ngai uyu tucoke njĩra-inĩ cia Ngai mutura muoyo, tumwĩre atuthikĩrĩrie na twamukirie twakaya. Ngai uyu ni egutuigua na ni egutuhotanira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũragani ni ũingĩhĩte mũno, waganu ni ũingĩhĩte mũno, atumia mararuta mahu marĩo kanitha-inĩ na Sunday makaroka kũinithia praise and worship, maũndũ marekwo maũndũ me magigi na andũ matiramaka na matiretigĩra Ngai. No Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ tũhoyaga ni egũtũiguĩrĩra tha twetĩkĩra kũhũndũka na twetĩkĩra gucoka njĩra-inĩ ciake, tutige kuna mathani ma Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na nĩ ndĩroigĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ aingĩ anyu manarutĩrwo magongona mohoi wa mĩhianano, aingĩ anyu manakahwo mĩĩrĩ, aingĩ anyu manathiũrũrũkio ngũkũ magũrũ-inĩ, aingĩ anyu manahakwo tatha, aingĩ anyu manekwo maũndũ me magigi ona marĩ agima ũguo marĩ agima, aingĩ anyu mwanehokera ciana cianyu cia tũhĩ guthie kugimarira magongona-ini mohoi wa mihianano mutekumenya na mutegutaũkwo. Ngai witu arotuteithia ni wega tondu no wage kwandika undu ucio haha woro-ini na no wage kwandika YouTube-ini kana Facebook-ini. Ni wega angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ya maũndũ ta macio, Ngai agwĩtĩkĩria na kwĩhokera, hũrĩra namba ĩyo kuona hau 0720 44 34 64 kana hũrĩra Reverend Rachel 0721 237 nigetha twaranirie, ni tondu no nginya tukure na no nginya tume magongona-ini maria twekorire turutĩirwo tutoi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na maria mararutwo andu megima maria agima, atumia aria marutĩirwo magongona ma waganu, magongona moru, magongona methithi. Ngai witu aromuteithia na aromwĩka maũndũ mega na mũrũwe menya na mwĩtaũkwo, ni tondu Ngai ni mũrakaru, ni tondu wa kuma njĩra-inĩ ciake, ni tondu wa mathaithana maria ndirenda tuthaithane muthenya wa ũmũthĩ, na ni tondu wa mahoya maria ndirenda tuhoe muthenya wa ũmũthĩ. Ni tugucoka thutha hani hari maandĩko maria turathomire thĩinĩ wa maũndũ ma matuko ma tene wa mbere 21, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Kamũraini ka mũico rĩ karatwĩraga atĩa maandĩko-inĩ macio, nigetha tucoke tuthome
ibuku-inĩ rĩrĩa rĩngĩ Ngai aratwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre mathaithana-inĩ Ngai witũ atũhotithĩtie na atũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21 tareke tũthome kamũra-inĩ ka mũico karĩa tũrarĩkĩrĩirie. Kamũra-inĩ ka mũico nĩ kamũra-inĩ ka 30. No rĩrĩ Daudi ndaigana kũhota gũthiĩ mbere yakĩo gũtuĩria ũhoro he Ngai nĩ gũkorwo nĩ etigagĩra rũhiũ rwa njora rwa mũraika wa Jehova. Mwathani arogocwo. Daudi ndathire gũtuĩria kĩrĩra Gibeoni kũrĩa kĩgongona kĩahandĩtwo nĩ Musa. Ndathire gũtuĩria kĩrĩra Gibeoni kana kũrutĩra Jehova Ngai igongona tondũ nĩ etigagĩra mũraika wa Jehova. Ũhoro wakwa wĩ haha gwĩtigĩra mũraika wa Ngai. Nĩ twĩtigĩrei Ngai tondũ Ngai nĩ ekũninana ariũ na arĩa ithe witũ. Rekei tũtige kũgemereria mehia. Rekei tũtige gũthaitha andũ arĩa maragana. Reke tũmere Ngai nĩ aroka kũherithania. Kũngĩkinyanĩra Daudi nĩ amenyaga Gibeoni gwĩ kĩgongona kĩa Ngai, no akĩona njĩra ĩrĩa kũgerera tekumĩrĩrwo nĩ mũraika amũhithũkĩre. Agĩtigĩra na agĩtuĩria kĩrĩra wega na akĩmenya wega igongona rĩrĩ ngũrutĩra gũkũ kũrĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi. Ngai witũ nĩ ekũrĩamũkĩra na agĩtheria handũ hau na moko make na akĩhoya Ngai wa igũrũ. Mwaki ũkiuma igũrũ ũgĩcina kĩgongona na agĩtheria handũ hau na akĩhatua ha gũthiaga kũrutĩra Jehova Ngai magongona. Ihinda nĩ ikinyu ũmenye harĩa ũkwamũra ha kũrutĩra Ngai Jehova Ngai magongona. Ihinda nĩ ikinyu wage gũtukania. Ihinda nĩ ikinyu ũtue matua maku na ngoro yaku. Ihinda nĩ ikinyu ũtue matua maku na nyũmba yaku ta marĩa matuirwo nĩ Joshua. Ona ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa Daudi wĩ fashion-inĩ ĩngĩ o thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 24 na nĩho tũkũrĩkĩrĩria ũmũthĩ kana hihi tũrĩkĩrĩrie mũthenya wa rũciũ tondũ tũrĩ o ũhoro-inĩ wa mathaithana. No ririkane Daudi nĩ atĩra gũthiĩ Gibeoni nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũraika wa Ngai. Ũguo nĩ amenyaga nĩ ehĩtie. Ũguo nĩ amenyaga no aharaganio nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu. Ũguo ona andũ arĩa marĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano nĩ marakũrana Gibeoni gwĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ marakũrana kwa Arauna Mũjebuthi nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ njũĩ matingĩtĩkĩra kuma harĩa marĩ nĩgetha matikae gũcamba kana kũhithũkĩrwo nĩ mũraika wa Ngai. No o hau ũrĩ turĩrie Jehova Ngai waku maruho, wambararie moko maku na igũrũ, ũtherie harĩa ũrĩ na wĩre Ngai nĩ wĩharĩirie kũgarũrũka na kũmũtungatĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ũhoro ũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene kĩambĩrĩria ũhoro raini ya mbere maũndũ-inĩ ma matukũ ma tene 21 kamũra-inĩ ka mbere maandĩko maroiga nĩ Saitani warahũkire. Saitani akĩarahũka akĩhithũkĩra ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi. No rĩu tũkĩingĩra ũhoro-inĩ ũyũ tũraũingĩra na njĩra ĩngĩ nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite. Thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 24 twambĩrĩrie mũra-inĩ wa mbere. Maandĩko makoiga atĩa? Ningĩ Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Isiraeli, agĩkĩarahũra ngoro ya Daudi amokĩrĩre. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ fashion ĩngĩ. Akĩmwĩra ũũ, ũkĩra ũgatare Isiraeli ona Juda. Nake mũthamaki agĩkĩra Joabu ũcio mũnene wa ita yake atĩrĩ, ũkĩra. No haha marĩtwa nĩ magwetwo matũra nĩ magwetwo na marĩtwa, na mũndũ ũgwĩtwo Joabu erwo kũrĩa gũthiĩ akinyithĩtie maũndũ make athiĩ agĩtaranaga. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ fashion ĩngĩ na ndĩretĩkia roho wa Ngai nĩ egũgũtaũrĩra nĩ tondũ roho wa ũgĩ ũrĩ igũrũ rĩaku. Maandĩko makoiga atĩa? Nake mũthamaki agĩkĩra Joabu ũcio mũnene wa ita yake atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ kũndũ o kũndũ mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya Isiraeli, mũmĩrutĩtie Dani o nginya Birisiba, o ta ũrĩa na harĩa mbere tũreragwo. Ũgatare andũ nĩgetha menye ũrĩa maigana.
nake Joabu agikira muthamaki atiri Jehova Ngai waku arongerera andu amaingihie maita igana gukira uria maigana riu magitarwo namo maitho maku hathikiririe conversation ya mundu gwitwo Joabu onayo no yacenjia fashion ya meririe namo maitho maku muthamaki uyu mwathi wakwa ri marweyonera uhoro ucio no riri muthamaki uyu mwathi wakwa ugukenera gwika undu ucio ni undu ki kiria kingituma njage guthie ngitaragiria wega kana hihi ngeingiraga muno ni tondu ni tuthomete wega thiini wa maundu-ini ma matuko ma tene no ni hari handu he gukinya haria ndirenda nigetha unyite no riri ona Joabu aiga uguo ri kiugo kia muthamaki ni kia muhotire no ririkane na haria no turathomire kiugo kia muthamaki ni kia hotire Joabu na agitikira gwathikira muthamaki ona gikihota anene abutu cia ita nake Joabu na anene acio abutu cia ita magikiuma he muthamaki makimutiga niguo magatare andu a Isiraeli mwathani arogocwo muno muthamaki na Joabu magitigana nigetha moimagare mathie magatare andu a Isiraeli tondu watho ni urekereirio ni muthamaki nao makiringa Jordan hau niho ngwendaga ukururire makiamba hema ciao kou Aroeli ukururire mwena wa urio wa itura riria riari gatagati ga gituamba kia Gadi mangetheire Jazeli ukururire na thutha wa uguo magikinya Gileadi no ririkana itura ria Gileadi uhoro ria riheanagwo wario na bururi wa Tahatimu Hodisi magicoka magikinya Dani Jani magikirigicoka magikinya Sidoni gwiciria no urakurura matura macio magicoka haho thikiririe muno magicoka magikinya kihingo-ini kiria kirumu gia Turo no menye itura ria Turo ria nyitithanagio itura ria Turo na Sidoni uguo ni matura manyitithanagio ona matura mothe ma Ahivi uthikiririe matura maya tondu gucoka ngurie kiuria ona ma Akanani mageitika guthie marorete mwena wa guthini wa Juda mwena wa guthini wa Juda o kou Birisiba mwathani arogocwo bwana asifiwe sana Ngai witũ arotuteithia no rotwika maundu mega tareke tuingira kamuri-ini ga kanana na riri marikia guthie o na o magerete bururi ucio wothe ri magikinya Jerusalemu nao magikorwo maninite mieri 9 na matuko 20 ni ukunjira ni matuko maigana macio maria mathiururukire magitara andu tondu ni mieri 9 na thiko 20 uguo ni ukunjikira ithabu riu undumire hau nigetha ndirorere na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu mega maninire matuko mieri 9 na mieri iyo 9 ikiongererwo thiko ingi 20 tathikiriria nake Joabu agikihe muthamaki uhoro wa uria andu acio maiganaga haha ni acokia riboti matarwo na riri ku Isiraeli gugikorwo kuri arume 800 aria mari njamba cia gucomora hiu njora ni ndiramugweteire uhoro wa arume acio ira onao andu a Juda magikorwo mari 500 andu a Juda mwathani arogocwo ni twakinya haria ngwendaga tukinye na ngwiciria ni wanyitanira nanie kuma haria maundu ma matuko ma tene wa mbere 21 kwambiririe 1 nginya kurikia ni twacoka ningi tuoka o uhoro-ini wa magongona maria turariririo uhoro wamo maria twanarutirwo ni athuri na atumia makiitaga mihiriga ino makiitaga o uria mareita ciama iria mareita no tugekora turarĩithio nyama cia ngoma tutekumenya na tondu ni ihinda ikinyu ria kugarurukira Ngai tondu ni ihinda ikinyu ria gutungata Ngai ni tubatie tumenye ni magongona mariku tubatie kuruta nigetha thina uria wikuo thiini wa bururi-ini wa Kenya utuike wa guthengio mwathani niwe warahukire na ingira thiini wa ngoro ya Daudi na Daudi nake ehokera mundu ogwitwo Joabu wira na Joabu aigira matura macio mothe twagweta na
amenya andũ ũrĩa maigana, ũguo ena namba ya andũ. No maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, nayo ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno, akĩigua ũũru arĩkia gũtara andũ ake. Nake Daudi agĩkĩra Jehova atĩrĩ, nĩnjĩhĩtie mũno nĩ ũndũ ũcio njĩkĩte, no rĩrĩ rĩu we Jehova, ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yaku, nĩgũkorwo nĩnjĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Haha nĩho ngwendaga tũrũgamĩre, na nĩho ngwendaga twambĩrĩrie topic ĩno tũgĩcokera kiugo kĩrĩa. Ngoro ĩno ya mũthamaki yaturwo nĩkĩ? Ngoro ĩno ya mũthamaki yetaũkwo nĩkĩ? Ngoro ĩno ya mũthamaki yemenya nĩkĩ? Yemenya nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yake, na ruo rũrũ rwaingĩra thĩinĩ wa ngoro ya Daudi. Daudi akĩmenya ti ngero kwĩgera, ona ti andũ ake kũgerithia ngero, nĩ kũhorohia mbara ĩrĩa Ngai erekeirie kũrĩ andũ a bũrũri wake. Maandĩko maroiga akĩigua athecetwo ngoro thĩinĩ, akĩigua ruo rũramũtheca thĩinĩ, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ekĩte wa ũrimũ, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ekĩte wa ũkĩĩgu. No agĩthiĩ maru-inĩ akĩra Ngai, nĩnjĩhĩtie Mwathani, nĩnjĩkĩte maũndũ ma ũkĩĩgu, nĩnjĩkĩte maũndũ ma ũrimũ, nĩnjĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia. Na haha nĩho ngwendaga ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ ihoya rĩa ruo mũndũ ũgwĩtwo Daudi ahoya, nĩ ihoya rĩna maithori mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki David ahoya, nĩ ihoya rĩna kĩeha tondũ nĩ athecetwo ngoro thĩinĩ. Ngoro ya Daudi nĩ kuura ĩroira, ngoro ya Daudi nĩ kũgirĩka ĩragirĩka, ngoro ya Daudi araigua tethecetwo na itimũ, nĩ tondũ nĩ arigagwo andũ a bũrũri wa Isiraeli makua kĩ, nĩ arigagwo anake gũcomora hiũ njora-rĩ moragĩrwo kĩ, nĩ arigagwo atumia na ciana cia ngenge-rĩ maninwo nĩkĩ. Na nĩwe wĩhĩtie, nĩwe wĩkĩte maũndũ ma gũkararia Ngai, nĩwe wĩkĩte maũndũ ma ũrimũ, kwa gũkorwo atongoria arĩa manatũtongoria maneka maũndũ ma ũkĩĩgu, maneka maũndũ ma ũrimũ, Ngai akarakara. Na Ngai angĩrakario nĩ mũthamaki, Ngai aninaga andũ arĩa mũthamaki ũcio aratha, nĩgetha age kĩndũ gĩa gwatha, na age kĩndũ gĩa kũmũrutĩra wĩra, na kĩndũ gĩa kũmũrutagĩra igoti. Nĩ ngũhoya Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie, na Ngai ũyũ twambararagia hwainĩ, na Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake, ekĩre ruo thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia thamaki, nĩgetha mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha mamenye ũrĩa Ngai arenda. Nĩ tũgwĩtia mĩguĩ yumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki ya kũiguithia thamaki na atongoria ruo, nĩgetha mataũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha mamenye ũrĩa Ngai erirĩirie, na nĩgetha mamenye mũgambo wa Ngai nĩ kuuga atĩa. Tiga Daudi athecirwo ngoro thĩinĩ, tiga ruo rũrũ rwarahũkire mũno, tiga iguire kĩeha mũno, agĩcakaya na thĩinĩ, ngoro yake ĩkĩambĩrĩria kũgirĩka, ngoro yake ĩkĩambĩrĩria kuura, ngoro yake ĩkĩgĩa na kĩeha, akĩiguĩrĩra atumia ndigwatha arĩa matarĩ na kũndũ mangĩathire, matingĩahotire kuoya ndege morĩre bũrũri ũrĩa tũriganĩtie naguo. Athĩni matingĩahotire kuma bũrũri-inĩ wa Isiraeli mathiĩ Jerusalemu na Judea na matũũra marĩa mangĩ. Daudi akĩmenya andũ aya nĩ gũkindĩria megũkindĩria, nyũmba-inĩ ciao mehingĩrĩte nĩ tondũ wa mũthiro ta ũrĩa twĩhingĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrimũ no kuongerereka ũrongerereka, no Ngai nĩ ahingũre thamaki meciria, Ngai nĩ ahingũre ngoro ya mũthamaki, amĩkĩre ruo rwĩna thĩna, ruo rwĩna kĩgirĩko, ruo rwĩna kĩeha, acaĩre atumia ndigwa, acaĩre ciana cia ngenge, amenye ti mũrimũ wa gwetherwo cindano, ti mũrimũ wa gwetherwo kĩhonia, no nĩ mũrimũ wa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ mũrimũ wa kũhũndũka njĩra-inĩ cia Ngai. Tũtigane na ũrebi na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũmaraya ũiguo kando, kwĩenda kũiguo kando, waganu ũiguo kando bũrũri-inĩ, andũ mahũgũkĩre Ngai wa Isiraeli. Mũgambo ũyũ no wage kũiguĩka wega umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thĩnjĩri, no ũiguĩke wega no kinyĩre andũ wega umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tondũ mũthamaki nĩ arĩ hinya wake, mũthamaki nĩ arĩ mũgambo wake ũrĩa angĩaria nĩgetha andũ ake mamũthikĩrĩrie. Nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ arahũre anene aya, arahũre athamaki aya, mokererie itĩ ciao cia nene,
mokererie ite ciao cia thamaki, matigane na nguo ciao cia goro, mehumbe nguo cia ikonia, mamenye nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai wa igũrũ, ti ihinda rĩa gwetha maprofesa marĩa mohĩgĩrĩire mũno mĩrimũ-inĩ, marĩa marathundũra ndawa mũthenya na ũtukũ. Ũyũ nĩ mũrimũ ũtegũthundũrĩrwo ndawa, no ndawa na kĩhonia nĩ gĩkuoneka twetĩkĩra gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai, na thamaki mokererie ite cia thamaki, anene mokererie ite cia nene, ruo rũrũ rũmatonye ngoro thĩinĩ, mamenye nĩ ihinda rĩkinyĩte Ngai ũyũ agocwo na atĩĩo nĩgetha ahorohie ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Mũndũ wothe ũranjigua arĩ mũnene na arĩ mũnyinyi, nĩ ihinda rĩa kwera mehia, nĩ ihinda rĩa kumbũra mehia maitũ, nĩ ihinda rĩa gũtiganĩria maũndũ maitũ ma ũndũire, tũgũkĩre Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie, tũgũkĩre Ngai ũyũ twendete, na ti ihinda rĩa gũcoka gĩthaka tũthiĩ tũkaruta magongona ma tatha, tũthiĩ tũkaruta magongona ma mbũri, ti ihinda rĩa thakame ya mbũri, ona ti ihinda rĩa kwĩhonia kana kũrĩa na kũnyua, nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai wa Isiraeli, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ mũthingu, nĩ ihinda rĩa thamaki maigue na mamenye, nĩ ihinda rĩa gũkĩrĩria gĩtĩ kĩrĩa maikarĩire, ti matiga wĩra kana maricaini, nĩ gũkĩrĩria gĩtĩ mathamake marĩrĩrie Ngai ũyũ, nĩgetha tũrora hihi kana mathĩna maya nĩ megũtweherera, kana ruo rũrũ nĩ rũgũtũthengera, kana mũrimũ ũyũ nĩ ũgũtũthengera, gĩkuũ nĩ gĩkwerekera bũrũri-inĩ ũyũ, thĩna mũnene nĩ ũkwerekera bũrũri-inĩ ũyũ. Umai mwĩhĩke, mũthiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, mũthiĩ ing'aratua-inĩ na magomano-inĩ ma njĩra, mũthaithe Ngai wa Isiraeli. Ngai ũyũ nĩ egũthaithĩka na nĩ ekũigua, Ngai ũyũ nĩ egwĩka maũndũ manene, Ngai ũyũ nĩ ekũhotana, na twamũthaitha ũrĩa Daudi aramũthaithire, ihoya rĩrĩ nĩ rĩkũmũkinyĩrĩra. Naguo hĩndĩ wa ũruti wa igongona ti magongona ma kwĩenda, ti magongona ma kũrĩa na kũnyua, nĩ igongona rĩega na itheru rĩa gwĩtĩkĩria mũraika ũrĩa ũnyitĩte rũhiũ arũcokie njora gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na mũraika wa Ngai, gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai maigue mũgambo wa Ngai na mawathĩkĩre, nĩgetha ũru ũyũ ũgĩtũkorete tũrore kana nĩ ũgũtweherera. Mũthamaki akĩigua thecetwo mũno, akĩigua ũru, arĩkia gũtara andũ ake, akĩigua ũru, amenya mũrimũ ũyũ nĩ ũkũnina andũ, akĩigua ruo nĩ tondũ wa ciana cia ngenge, akĩigua thĩna nĩ tondũ wa andũ a nyũmba yake, tondũ onao matingĩatigarire. Atĩ ngoro ya Daudi ĩkĩmũtheca mũno. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, ngoro ĩno ĩgĩtheca mũthamaki, agĩcokera akĩona andũ aya matibatiĩ nĩ gũthira, hatumia ndigwa, athuri a ndigwa, ciana cia ngoria ya athĩni a Ngai matibatiĩ nĩ gũkua nĩ mũrimũ wa mũmitũko, matibatiĩ nĩ gũkua nĩ mũrimũ wa mũthiro. Mũthamaki akĩnyihĩria Ngai na akĩmwĩnyihĩria na ruo rũnene. Mũthamaki akĩigua kĩeha, akĩmenya nĩ ihinda rĩa gũkĩrĩria gĩtĩ gĩakwa gĩa thamaki, nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai ũyũ, nĩgetha ndore kana hihi rĩ gũthaithana kũrĩa ingĩthaithana ndĩ mũthamaki rĩ no gũkinyĩrĩra igũrũ kũrĩ Ngai. Kĩrĩa kĩngĩgiria nene menyihie nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo. Ngai arocuca roho wa mwĩtĩo gatagatĩ-inĩ ka leaders aitũ, menyihĩrie Ngai na magarũrũkĩre Ngai ũyũ, metĩkĩre ũthamaki wa Ngai ũyũ, matungate Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ, tondũ mamũtaũkwo na mamũmenya, menyihĩtie na ngoro ciao, mehera comfort zone-inĩ. Ngai nĩ egwĩka ũndũ na nĩ ekũigua, Ngai nĩ egũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana gwitũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Daudi akiuga nĩ njĩhĩtie mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩkĩte, no rĩu we Jehova ndagũthaitha ũnjehererie wĩhia ũcio wakwa, niĩ ndungata yaku, nĩ gũkorwo nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu. Arĩa mehokete Ngai mũtũũra muoyo mũtiĩthira na mũtiĩkua, nĩ tondũ kwĩna hinya ũkũhũthĩka, hinya ũtarĩ wa kawaida. Athamaki magĩciria kwĩgitĩra no thamaki wao, thakame ya Jesu Kristo ĩromũgitĩra, hinya wa Ngai witũ ũromũgitĩra. Ndatheria rĩera rĩrĩ harĩa mũrĩgeragĩra, nyũmba-inĩ iria mũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nyũmba-inĩ iria mwĩhingĩire, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gũtirĩ, gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gũtirĩ, mbeca cia kũrĩha ndagĩtarĩ gũtirĩ, no Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, ũyũ ũrũagĩrĩra mũthĩni, ũyũ ũrĩ ũru na thĩni ake, nĩ ekwĩgocithia na thĩni ake. Ũguo aregocithirie na Mordekai, ũguo aregocithirie na andũ ake a tene,
oguo noguo kwigocithia na ithue hwaine wa muthenya wa muthi. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotwĩka maũndũ manene, Ngai witũ aroririkana andũ ake. Daudi akĩrira na akĩra Ngai, nĩnjĩkĩte wĩhia mũnene, nĩnjĩkĩte ũndũ mũnene, nĩnjĩkĩte ũndũ wa kĩĩgu, no njohera mũthamaki wa thamaki. Maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 11, na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ, nĩokĩra no harĩa ũmenye nĩ gũthiĩ athire. Ndũmĩrĩri ya Jehova mwathani arogocwo ĩgĩkinyĩrĩra mũnabii Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ, agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Daudi ũmwĩre atĩ Jehova oiga ũũ atĩrĩrĩ, ngũkũigĩra mbere yaku maũndũ matatũ, nawe wĩthurĩre ũmwe wamo, nĩgetha ngwĩke o ũguo. Athamaki aitũ thurai kwenda Ngai, anene aitũ thurai kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ Daudi arĩrire akiuga nĩ ndona ndĩ hairũ, no akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma magongona methithi, nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma aruti a magongona, nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma Gadi one mũnabii wa Ngai, one ndungata ĩrĩa yamuonagĩra maũndũ. David nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma mũnabii, David nderirĩirie kũgwa moko-inĩ ma Gadi, erirĩirie kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũĩ gũtungumania, Ngai ũyũ ũĩ gũtira wega, Ngai ũyũ ũĩ kũhurunja na kũharagania, na nowe Ngai ũrĩa ũĩ gũcokanĩrĩria. Akĩrirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ. Nĩngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ twerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ, twĩ hamwe na thamaki aitũ, twĩ hamwe na nene aitũ. Igũrũ nĩrĩkũhingũka nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aũbangĩire, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai arenda naguo. Ũguo mũigua mũgambo wa Ngai mũgarũrũke narua, tondũ matukũ nĩ matare, matukũ matigarĩte manini, hĩndĩ ya ũgwati nĩ gũkeroka na nĩ gũkinya ĩrakinya. Tũtiĩthie matukũ maingĩ, Ngai ataguũrĩtie ũrĩa arenda, na akĩguũria ũrĩa arenda rĩ, kũrĩ andũ megũkorwo me tũburi-inĩ, kũrĩ andũ megũkorwo me marima, no mahonokio, no makorwo kuma gĩkuũ-inĩ, no makorwo kuma thĩna-inĩ ũyũ, mangĩgũkĩra Ngai wa Isiraeli na matharende mahere mehia mao, maigue ruo rwa wĩra ũyũ, maigue ruo ngoro-inĩ ciao, mahũgũkĩre Ngai wa Isiraeli. Gĩkuũ nĩ gĩgũthenga. Githĩ ti mũraika wa Ngai ũranyitĩte rũhiũ rwa njora akĩenda kũnina Isiraeli na Jerusalemu? No thutha wa kũgũka kwa mũthamaki aroiga nĩ ndona nĩ njĩkĩte ũndũ wa kĩĩgu. Rũhiũ rũu rwa kũũragana na rũtiroragaga nyamũ cia gĩthaka, rũroragaga andũ. Mũthiro ũrarekereirio wa andũ rũracokio njora. Na Ngai witũ aroheo goci, Ngai witũ aroheo goci, Ngai witũ arotũgĩra mũno. Nĩ wega we ũtũthikĩrĩirie. Gadi agĩkinyia riboti o ũrĩa erĩtwo, agĩkinyia ũhoro wa ndũmĩrĩri ya maũndũ matatũ. Nĩ ngũthurĩra andũ a bũrũri wa Kenya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Rekei twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Ngai, rekei twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ maya moko nomo mangĩtũhonokia. Twĩrirĩrie gũikara mathagu-inĩ ma Jesu Kristo, tondũ nomo mangĩtũgitĩra mĩrimũ, nomo mangĩtũgitĩra mũthiro, nomo mangĩtũgitĩra mathĩna. Twĩrirĩrie kũgwa moko-inĩ ma Ngai, twĩrirĩrie gũikara moko-inĩ ma Ngai. Maandĩko maroiga atĩa? Tondũ ũcio Gadi agĩgĩthiĩ agĩkinya he Daudi kamũra-inĩ ga 13, akĩmũhe ũhoro ũcio, akĩmũria atĩrĩ, ũkwenda ũkorwo nĩ ng'aragu ya mĩaka 7? Na ng'aragu ya mĩaka 7 nĩ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ wothe, na bũrũri wothe nĩ kuga ndũngiuma itũũra rĩrĩ, ndũngiuma kaunti ĩno ũthiĩ ũkagũre irio kaunti-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, kana ũrĩre thũ ciaku mĩeri 3. Kũrĩra thũ ciaku nĩ ũrĩa igũteng'eretie, ũteng'eretio nĩcio, ona kana hihi kũgĩe mĩthenya 3 ya mũrimũ mũru bũrũri ũyũ wothe. Na no waganu tu wa mũthamaki. Wĩcirie wega ũmenye icokio rĩrĩa ngũcokeria ũrĩa ũndekirie. Mũthamaki akĩrwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Gadi, mũnabii Gadi, wĩcirie wega ũgĩtua itua rĩrĩa ũgũtua, tondũ riboti nĩ ngũcokia kũrĩ ũrĩa ũndekirie na nĩ ngũmũtwarĩra ũrĩa watua. Nake Daudi, ũhoro ũcio nĩ tũwarĩtie, nake Daudi agĩkĩra Gadi atĩrĩ, hĩ ndĩ hairũ, no rĩrĩ nĩ kaba tũgwe moko-inĩ ma Jehova, nĩ ũndũ tha ciake nĩ nyingĩ mũno, ndikagwe moko-inĩ ma andũ a gũkũ thĩ.
gwĩtigĩra kũgwa moko-inĩ ma andũ athĩ nĩ thoni na gũtongorio nĩ spirit ya pride. Nĩ kaba gũkĩgwa moko-inĩ ma Ngai. Twĩnyihĩrie Ngai ũyũ, tweherie roho wa mwĩtĩo, tweherie roho wa mwĩono, tweherie roho wa ũniĩ, roho wa wabici iria tũikaraga gwĩtĩĩa nacio, kwĩyambararia nacio, tũgwe moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo, tondũ twĩhairwo andũ a bũrũri witũ wa Kenya, twĩhairwo twĩ hatĩka-inĩ, no twagwa moko-inĩ ma Ngai, twagwa moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo, twagwa moko-inĩ ma mwene hinya, twetĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, twetĩkĩra kũhera thakame ĩrĩa itĩkĩte bũrũri-inĩ, twetĩkĩra kũhera waganu ũrĩa wĩkĩtwo bũrũri-inĩ, twetĩkĩra kumbũra mĩhianano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ. Ngai ũyũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, mũgĩtua matua mega na marũmu ma kũhũndũka kũgwa moko-inĩ ma Ngai, tondũ twĩhairũ, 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 twĩhairũ. Ngai ririkana bũrũri ũyũ, ririkana atongoria aitũ, nĩ tũmendete, twamaneana moko-inĩ maku, mahe ngoro ya gũkwĩnyihĩria, makũgarũrũkĩre na maturie maru mao ma mwĩrĩ na ma ngoro, ciugo iria mekwaria kanua-inĩ kao cikorwo itarĩ cia mwĩtĩo kana cia mwĩgatho. Jehova thikĩrĩrie, no tuĩke wa gũtũhonokia, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũrathime na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngatho we twakorwo tũkĩnyitanĩra nawe, na nĩ ngatho we twakorwo tũrĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hau hangĩ nĩ tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ ũkũmaka arĩa twakinyia, na nĩ ndĩretĩkia andũ aingĩ anyu nĩ maratwarana hamwe na ithuĩ wega. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega motugi. Ngai amũhotanĩre, tondũ bũrũri-inĩ ũyũ twĩ handũ hairũ, no Ngai twetĩkĩra kũmũcokerera, tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai ũyũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ nĩ egũtũhonokia, Ngai ũyũ amwĩke wega na mũtungate, mũgĩtua matua mega na marũmu ma gũcokerera Ngai wa Isiraeli, ma gũtungata Ngai wa Isiraeli. Ngai amwĩke maũndũ mega motugi, we ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ, ũkĩigua ndũmĩrĩri ya Ngai ya mahinda maya, ũkĩigua kiugo kĩa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha tũtue matua mega na marũmu gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia rĩtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na kuga we wiki nowe Mwathani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndetĩkia nĩ ndahonoka na ndoimbũra Jesu nĩ Mwathani. Wega wa Ngai ũikare hamwe nawe, no tugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Theophilus TV, Murata.